Kenya nĩ ĩnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arĩa mahonete mũrimũ wa kansa. Rĩtana nĩ gĩikio kũrĩ thirikari gwĩcũrania kũrĩhagĩra arwaru a mũrimũ ũyũ marĩhi mothe ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa NHIF. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu, arwaru aya matongoretio nĩ Angaro Kwenda ũrĩa ũkoretwo akĩhũrana na kansa ya njĩra ya ũciari maugĩte thengia ya NHIF gũkorwo ĩkĩmarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũrigiti, mũrigo wa ũrigiti no mũnene na mũritũ. Tondũ rĩmwe ũrathiĩ ũkerwo rĩha mbeca ici, rĩha ngiri 75,000 PET scan thibitarĩ imwe, rĩha MRI mbeca nyingĩ. Rĩu werwo gĩthimo kĩu na ndũrĩ na mbeca icio ũkaremwo na mũrimũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo tũngĩhoya kandi ĩno ya NHIF tũrarĩhĩra 500 kana tũraiguire rĩu nĩ ĩgũikũrũka 300 ĩhote gũtũteithia gũthondekwo. Tunakuwa naomba serikali kama tunaweza simamia sisi watu wa kansa kama wale wanatumia mabags, at least tupate mabags. Hiyo tu ni maombi yangu. Karo Wanjĩra nĩ ũmwe wa arwaru arĩa makoretwo makĩhũrana na kansa kuma mwaka wa 2015 na aroria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthimwo mahinda kwa mahinda kuona rĩrĩa mũrimũ ũyũ wamenyeka tene nĩ ũrigitagwo na mũrwaru akahona. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga harĩ mũndũ ũrĩa in case ũkoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ, ndageterere nginya ndagĩka ya mũico, ateng'ere thibitarĩ, athiĩ athimwo, arigitwo, tondũ once cancer ĩrĩ kũmenyeka tene nĩ ĩrahona. Kwĩ ndagĩtarĩ mangĩgũteithia, tondũ mũndũ ũrĩa warũmbũyanagia na niĩ mũno nĩ clinical officer, na nĩwe waheaga mawaitha mothe na akanjĩra ũrĩa wothe ngwĩka na ũrĩa ngwĩkwo na ngakĩũmĩrĩria, na rĩu ndĩrĩ o haha. Mwena-inĩ wake, ndagĩtarĩ Mary Nyangasi nĩ atũgĩrĩtie thirikari akiuga mũbango wa thirikari wa kũrĩhĩra arwaru gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa NHIF nĩ ũteithĩtie aingĩ. Before they started giving cancer treatment package, there was nothing. At least now they are able to give some package for treatment for patients with cancer. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Elias Maina, nĩ ahithũrĩtie mũbango wa gwakwo gwa ceceni ya gũthima na kũrigita mũrimũ wa kansa nĩguo kũnyihanyihĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu thabarĩ cia gwetha motungata. We are at the moment in discussion with a partner who is going to help us set up a center of excellence on oncology in Thika Level 5. So we are very happy that we have taken those steps to make sure that cancer patients and all their challenges and all the problems that are connected and related with cancer are addressed in our hospitals. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Them.